tukuhaririirie Inoro thaa 3. Wetangula kuria munene wa borithi ekinyie bunge kuhungo mahuri ndugamano-ini ya thirikari ya Nairobi na Kenya Power. Ataramu a watho guthukia uritu wa kana Gachagua no arwirire giturwa kia utungata wa muingi. Hatutaki tena siasa ya migawanyiko na chuki na ukabila. Sisi zote tunataka tushirikiane tuwe kitu kimoja. Mariakani, mnakubaliana na sisi tuungane jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane pamoja. Ndio tufanye kazi pamoja. President Ruto kuha muingi wa gicua-ini agitariria kiria gitumite marutithanie wira na Odinga. Na turi na riboti ratariria riri wa itura ria mjini Kiharu thutha wario gukorwo riritukirire. Agathashia mwanya mwirori wa Inoro TV ni guthina mbere na kunyitana hamwe na ithui. Mwihoko wakwa ni wa Tida Thayo kunyitogeni thini wa mohoro ma thaa 3. Rito riakwa ni wa Karura wa Nyuto Mutauri na njira ya Shiko ni Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria ni ati speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula arenda munene wa bũrũri Douglas Kanja aheo thamaji ya gũkinyia bunge-inĩ gũtarĩria nĩkĩ gũtarĩ mũndũ ũtarĩ ũratacokirio ikinya rĩa watho ndũgamo-inĩ ya thirikari ya kaunti ya Nairobi na kambuni ya Kenya Power igũrũ rĩgiĩ gĩko. Maya mokĩte rĩrĩ gũtabanĩtio mũcemanio wa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno, Governor Sakaja agĩthing'ĩrĩria gĩko gĩa gũte gĩko wabici-inĩ cia Kenya Power wario mutino. Gĩtongo wa Wambui ni ũrahingũra na riboti ĩno. Muthenya wa mwambĩrĩrio rori ĩno ĩroneka ĩgĩita kĩrundo gĩa gĩko kĩna kĩhera nja wa wabici cia nyũmba ya Stima Plaza. Thauti cia andũ ikĩiguĩka ikĩra ndereba acoke na thutha nĩguo aite gĩko wega. Thikũ ithatũ thutha ũcio, Gavana wa Nairobi agĩtetera augĩte ũyũ warĩ mutino mũru kuona matiarĩ na muoroto o wothe wa gũita gĩko gĩkĩ. It was of course unfortunate that one of the trucks tipped garbage. That was not the intention, and that is why in less than 30 minutes all that garbage was collected. That is not how Nairobi County operates. Kumana na mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ Minister wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei, Sakaja augĩte nĩ maiguanĩire kunanĩra njũng'wa na Minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi nĩguo gwĩka ithabu rĩa mathirĩ ma mĩena ĩrĩ na oho gwetha kĩhonia gĩa gũtũra. Those commercial disputes, us saying you owe us this, them saying you owe us this, are going to be resolved between myself and the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, Opiyo Wandayi. Agĩcokia kĩũria kĩa wanangi ũrĩa kaunti ya Nairobi ĩratabanirie kũrĩ waya cia ũtambia wa mĩnyugĩ ya internet. Sakaja augĩte amwe ao onjoria matikoretwo makĩrĩha kaunti ya Nairobi marĩhi ma kũgeria waya ici Nairobi na ithenya-inĩ rĩu makarĩha kambuni ya Kenya Power ĩrĩa nayo ĩna thirĩ wa kũgathĩka ikĩngĩ cia thitima tĩri-inĩ wa Nairobi. What happened is at some point Kenya Power offered them their backbone for them to put on top, and they pay Kenya Power but they don't pay us. Ona thengia wa kaunti ya Nairobi gwathwo nĩ rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA kweheria gĩko gĩkĩ, thikũ ya gatatũ gĩtirĩ kĩreherio, rĩu gĩkĩnyũrũrũka na kũruta kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩagithĩtie ahũri a biacara arĩa macũngĩrĩirio kũhinga mawĩra mao. Oho Sakaja ndatarĩria mũbango wa marĩhi kũrĩ onjoria nyũmba-inĩ ya Stima Plaza arĩa marahingire biacara ciao thikũ ithatũ kumana na kĩhera gĩa takataka, akiuga maya nĩ maũndũ mahanĩkaga rĩrĩa mĩahũ ĩrĩ yang'ethanĩra, kuona ona rĩrĩa kaunti ya Nairobi yarengeirwo thitima kũrĩ andũ makanyuĩrĩire. It's the same way when they disconnect this building, citizens suffer also. Na ciugo nditũ, speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula nĩ akumithĩtie gĩko gĩkĩ kĩrĩa augĩte nĩ kĩa wĩkinaĩ, gũkũ akĩenda munene wa borithi Douglas Kanja aheo thamaji ya gwĩkinya bunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩguo gũtarĩria nĩkĩ gũtarĩ mũndũ ũrĩa ũratacũkĩrio ikinya. What we have seen around Stima Plaza, Honorable Speaker, is these are criminal acts. And indeed, I was asking myself last night as I watched on TV, where are the police? So I direct you to summon the IG to find out why no action has been taken
against this publicized criminal behavior by the city government of Nairobi. Handu-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa boy. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Baraza erĩte mbunge atĩ thirikari nĩ kũrĩha thirĩ wa bilioni 30 iria ibatiĩ kũrĩha thibitarĩ kĩũmbe, gũkũ agĩtarĩria atĩ ũhoro ũyũ kana mũtaratara wa SHA nĩ ũtũngĩtio nĩ mathĩna manini tu ĩndĩ nĩ ũraruta wĩra. Maya makĩhanĩka rũhonge rwa SHA rutĩire mũkana mathibitarĩ marĩa mambĩrĩirie gũthutũkania motungata marĩa maraheana rungu rwa mũtaratara ũcio, rĩrĩ ũtungata thibitarĩ-inĩ imwe ũrathi na mbere. Theuri wa Mbogo nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ ngucanio gatagatĩ ka mathibitarĩ ma matũũra-inĩ na marĩa ma andũ kĩũmbe thiĩte na mbere na gwakĩrĩria mathibitarĩ maya magĩtatia SHA nĩ gũkorwo ĩtarĩhĩte mathirĩ ma makĩria ma ciringi bilioni 30. Marũrũ ma ngucanio ĩno rĩu nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria mamwe ma motungata rungu rwa mũtaratara ũyũ, rĩu makĩaga gũkinyanĩrio nĩ mathibitarĩ. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa SHA kaunti-inĩ ĩno Kasim Guyo ĩrauga mathibitarĩ mothe marĩ na ngirimiti cia ũruti wĩra na SHA na nĩ makanĩtio gũcagũra motungata marĩa makũheana rungu rwa mũtaratara ũyũ na magathwo kũheana motungata mothe marĩa maiguanĩirwo, amu kũu nĩ kwagarara ũiguano. Rũhonge rũrũ rũthiĩte na mbere na kuga makinya marĩa matarĩirio kandarathi-inĩ icio ũngĩtuĩka ũiguano ũcio nĩ ũkwagararwo nĩ megũtacũkio nĩguo gũtigĩrĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩrathakwo nayo na makĩria a Kenya nĩ maramũkĩra motungata ũrĩa kũbatiĩ. Ĩndĩ na kũhana ũguo, rũgamĩrĩri wa mathibitarĩ mamwe ma andũ kĩũmbe na marĩa maramatagwo nĩ kanitha, SHA nĩyo ĩtakoretwo ĩkĩrũmĩrĩra ũiguano ũrĩa mekĩranĩire wĩgiĩ marĩhi. Thibitarĩ ya Mathari tindĩhe nĩ SHA around 120 million. So agĩkorwo no tũrwo contravene the allegation ĩwererwo atĩ thibitarĩ itirarũmĩrĩra mĩtaratara ya NHIF na SHA kĩũria kĩrĩa kĩnene tũngĩũria nĩ atĩrĩrĩ, yo SHA na NHIF nĩ tũiguithanĩirie atĩ wona twaheana ũtungata marĩhe thibitarĩ, o tondũ matirarĩha thibitarĩ what about it? Na tũtiraria kwaga kũrĩha thibitarĩ ira, tũraria kwaga kũrĩha thibitarĩ mĩaka igana ona mĩthiru. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ akiuga kwa ihinda rĩrĩ arwaru amwe maraga gũtangĩkĩrwo rungu rwa SHA kuona ndĩrĩ ĩrekĩrwo rungu rwa mũbango ũcio. Nĩ kũrĩ arwaru mahotaga ku access services under NHIF arĩa marĩ na chronic diseases, tuge mũndũ ena hypertension, ena diabetes, harĩ NHIF nĩ ahotaga gũkinyĩra kana kuona services icio. No SHA tondũ ndĩrũrĩte out program ĩyo nĩ kuga arwaru moka thibitarĩ mararĩha out of pocket. Maya magĩthiaga na mbere, amwe makiuga matirona bata wa kwĩyandĩkithia rungu rwa SHA nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ. Riboti iyo nĩ tũgũkorwo tũkũrehera na njĩra ĩgwete tũcũnge mũhera. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto no athiĩte na mbere na gũtuĩkania kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ kũrĩa arũgamĩte na atongoria matiganĩte tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. President ũrĩa umagarĩtio nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki nerĩire kuna atĩ aikari a gũkũ matigũkorwo magĩtigwo thutha rĩngĩ rĩrĩ thirikari ĩrarutithania wĩra na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Gĩcimo Joseph nĩ wĩna riboti ĩno. Mheshimiwa Rais upande huu President William Ruto akĩingira thikũ ya gatatũ ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ nĩ erĩire mũingĩ wa gũkũ mawega kĩheri thutha wa gũtiganĩrio gwa kahinda karaya. Mheshimiwa Rais President ũrĩa uma hamwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki na kĩheri kĩa atongoria kuma mwena ũyũ augĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩtiganĩirio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Pale nyuma mulijihisi ya kwamba mulisahaulika, ati mulibaguliwa, mukawachwa nyuma. Mimi nataka nisimame hapa niwaambie, hii serikali tumetengeneza ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote ili nchi yetu ipate maendeleo. Baada ya uchaguzi tuachane na siasa na mapingamizi mengi, tuanze kufanya kazi pamoja. Wakati wa uchaguzi ukifika, watu watachukua mirengo yao. President ningĩ nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũrutithania wĩra na atongoria a mũng'ethanĩro makĩria kuona ica ikuhĩ maũndũ nĩ macenjetie thutha wa President kũnyita mbaru Raila Odinga ithurano-inĩ cia AUC. Na wauliza ndugu zangu watu wa Malindi na Kilifi na Pwani,
Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane jameni. Si inasemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Ndio munaona tunasimama hapa pamoja leo. Tulikuwa mirengo tofauti tofauti wakati wa uchaguzi. Zile zana za vita zilizotumika kukupora mawe sasa zimeweka katika gala, tumezifungia. Unakaribishwa Pwani na utaona maajabu mwaka wa 2007. Atongoria kuma mwena uyu ni moete mweke uyu wa gukuha president kumongerera tafarira ona makiria ni undu wa uthondeki wa mawira kuri muingi. Na sisi kama county, Mheshimiwa Rais, hatutaki kurenew hizi mashamba, tunataka zirudi kwa wananchi ili wananchi wapewe hati miliki. Mimi nasema hivi, hii Pwani nikipima kule mbele, nikiangalia mbali, tukifanya kazi na William Ruto leo, tumunge mkono leo, tumshikililie afanyie kazi wa Kenya, hata yeye kesho atutuangalia na huruma. Si namna hiyo? Hamwe na tafarira iria ruguritie keri gaka ni tafarira ya gutambia hinya wa thitima ya Last Mile County ya Kwale iria kuhuthira makiria ma ciringi bilioni 1.4 gukinyeria micii makiria ma 12,000 hinya uyu wa thitima. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gishimo Joseph. Na tugithina mbere ni ati uri orari munini wa President Rigathi Gachagua ni akinyereirie ati ndari na thina kurutithania wira na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga, akiri na ceceni cia radio kuma kaunti-ini cia Ikamba-ini. Oho augite ari na uma ngwataniro ya kiuteti iria mekumba ni ikahotana githurano kia mwaka wa 2027. Sam Njuguna wewe no horo makiria. Na tugithina mbere ni ati riri cira wa kuhagurwo kwa munini wa President wa tene Rigathi Gachagua urathi na mbere igoti-ini. Ni gukoretwo na ciuria kana no ahuranire gituruo kia utungata wa muingi thutha wake kuhagurwo kana thavari yake ikurikarira ta ya Ferdinand Waititu na Mike Sonko. Ni twaranirie na ataramu a watho aria mathathaurite ndeto ino. Muliki wa Muchoki ni uratariria. Riria governor wa tene wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko na Kiambu Ferdinand Waititu mahagurirwo ni mathire igoti-ini na macira mao magithikiririo nginya igoti-ini itogeru riria ria magiririe gukanahuranira giturwa gia utungata wa muingi ringi. Uhoro wa kuhagurwo kwa mundu uthuguritwo na muingi ukoragwo ri mutatara wa uteti. Mawakiri amwe makiuga uthiraga bunge-ini ya Senate na angi makiuga magoti mari na matua mutatara-ini ucio. Kiria munini wa president wa hau kabere atetirie hari kuhagurwo gwake ni kwa kuheo mweke wa guthikiririo. Parliament ni ya disregarded gitagwo right to fair hearing. Ni kihoto kia mundu wothe uthitangitwo. Na thisi ona CJ Koome agithitangwo thini wa JSC. No mwaka heo kanya etetere. Ona kuhana oroguo kuri ateti na ataramu a uteti aria makoretwo makiuga gutikumakania maumirira ma kuhagurwo ni bunge makiuga uhoro ucio uthiragira hau. Impeachment is a political process. Na a political process gedangirugama any seat. Ona dio no angemukiria even the IBC ndengemukiria kurugama todo iko mwirasa. This is a political seat urarugama, therefore you cannot be cleared. You know the dilemma that we are having. No ona gingataga mundu na njira ya gisiasa hena mitaratara ati mgala muwe lakini haki yake mpe. Kogwa ikoro mgala onera kumuraga muhe kihoto giake murage na njira ya yagirire okoro watho ugite mwikire mukanda ndukahuthire kahiu. Kogwa thina uria tura challenge ni procedure. Dereti ino igithii na mbere munini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua augite gutire muhinga arona mbere yake riria akoretwo kibanga ndama ciake cioteti agitanywo kuheana mwerekero wake woteti mweri wa gatano mwaka uyu turi. Hiyo kesi hakuna kitu imezuia. Hata nini? Mimi naendelea, mimi ni kiongozi. Hata nikiwa na hiyo kesi inaendelea kotini. Ukija pale kwangu kwa Munyoro kumejaa. Wakenya wote wako pale. Kwa sababu mimi ni kiongozi. Kesi hakuna kitu inazuia. Mutaburo kosho wothe utari urathira wa High Court, Court of Appeal
na Supreme Court mweke wake wa kurugama uriho na utie mundu ungimugiria tondu hatire itua ria muico tugaga uhoro wa itua ria muico rikauma Supreme Court aiko hau niho agakinya. In the political arena ni proven guilty na nikio turuga no nginya athii gotini nigetha athambio guiltiness ino yake through the process nigetha menye kana procedure cia tumikite ni njega kana sti njega. So for now it's all about political process na impeachment is a political process. Kwa ihinda rĩrĩ Gachagua no arathi na mbere na kwĩbanga rita rĩrĩ akĩgeria kuha mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na kũmwĩra mangĩnyitana no atue Odinga president. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũchoki. Githurano kia mwaka wa 2027 kia ukoro githurano kiria kigoro muno kia na davanio o ni thutha wa commission ya ithurano na mihaka IEBC kuga irabatara shiringi bilioni 61.7 cia gutafania githurano kiu. Mbeca ici itanyitwo kuhuthika kugura indo cia ucabithia wa githurano, ngari njeru, kumenya kuria mihaka ikinyite, irio oro ndumwe na imenyithia ciĩgiĩ ithurano gatagati-inĩ ka maingĩ. Na tore mwandĩki witũ wa mohoro Mase Wadia wa Mũrithi aratarĩria komishoni ĩno ĩrĩ na kĩbarũa gĩa gũtabania ithurano nini 14 iturwa-inĩ iria itigĩtwo ũtheri. Komishoni ya ithurano na mibaka IEBC ikirekereria mitaratara iria yarĩire ya kubuthira ciringi bilioni 61.7 kubarĩrĩria kithurano kia mwaka wa 2027. Kithurano kiria kiaya ũgũkorwo kia goro makiria gwĩkĩka. IEBC ĩrĩte kamĩtĩ ya bunge ya watho atĩ bajeti-inĩ yao ya kuma mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 nginya mwaka wa 2027 mwaka 2028 ciringi milioni 209,410 ikabuthika kwandika turani twa ithurano. Ciringi milioni 492 ithondekithie ngari iria thuku, bilioni 1.3 igure ngari njeru, nayo bilioni 1 kuigithia imenyithia cia radio na TV, milioni 450 cia gutuma ndumiriri nguvi na thimu, nacio milioni 74 kugirĩrĩria ungumania, bilioni 3.6 cikabuthika kugura mathandũkũ ma ithurano, rĩrĩ bilioni 6 igure maratathi ma gũcabithia, nacio bilioni 1.2 nĩ cia irio, na bilioni 15 ibuthike kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra. IEBC igitanya kuandikithia aikia a kura ero milioni 5 yugite irabatara masini ingĩ cia irore 45,000 kuma kuri masini 14,000 iria ciabuthikire kithurano-inĩ kia mwaka wa 2022. Muigana wa masini ciothe iria ikabuthika igikinyia 59,393. Komishoni ĩno ĩrĩa ng'etheirwo nĩ kĩbarũa gĩa gũtabania ithurano nini iturwa-inĩ 14 iria itigĩtwo ũtheri kuma kĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Iturwa ici nĩ kĩmwe gĩa seneta, 4 cia ambunge na 9 cia ma MCA. Maya mokĩte rĩrĩ makomishona matanyĩtwo kũingĩra wabici-inĩ ũgũkinyĩria mweri wa 6. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrithi. Ngatho Mase Wadia wa Mũrithi. Tukithii na mbere na mahoro maitũ nĩ atĩ mũingĩ wa itũra rĩa mjini wa Dinia Township gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrĩtie thirikari kũhĩka kũmahe title cia broti ciao nĩguo mahote kũhũthĩra mĩgũnda yao na njĩra ĩgwete. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, maugĩte gwĩkĩrwo rami gwa barabara ciothe iria ituĩkanĩire itũra rĩrĩ nĩ rehete ũthii wa na mbere, na mangĩgĩa na titles ciao no gũkũra kũngĩkũra o na makĩria.
Itũra-inĩ rĩa mjini miaka ya na hau kabere mũndũ aratũngagwo nĩ nyũmba citarĩ na riri na nginya barabara gũthũkanga, ũndũ ũrĩa ũratũmaga kũhana itũra itirike. No rĩu nĩ itũra rĩambĩrĩirie kũgĩa na riri warĩo wa mwanya thutha wa barabara ciothe iria ituĩkanĩirie gũkũ gwĩkĩrwo rami nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Rami ĩno twekereirwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro na nĩ tũkenagio nĩ Ndĩndĩ. Koguo tugaga kĩndĩ ciothe ona mũngĩhutia handũ hothe mũrahutia mũtikahutie Ndĩndĩ tondũ nĩtuonete benefit ciake. Tabarĩra ĩno ya rami yarahũrĩte nginya wonjoria, Lea Waithĩra na Shatoni tũkamakora marĩ mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya na gũtũtarĩria ũrĩa biacara gũkũ ciũkĩrĩte. Biashara iko sawa, hata imepik. Just tumepata wageni kutoka nje wanakuja kuishi huku. Rĩu niĩ ndikomaga njũkagĩra tene ngaruga cabaci, gĩtheri, ndĩna indo nyingĩ haha ndĩraruga. Na kuona rĩu kũrĩ na ũingĩ wa andũ na makĩria arutwo a university arĩa marĩ na ũhoti mambĩrĩirie gwaka nyũmba cia gũikara. Tene twarĩhagia 2,000, rĩu thaa ici at least mũndũ nĩ arahota kũrĩha nyũmba kaũndũ kega yani, tondũ nona demand ya nyũmba ĩ high. Rĩu mũndũ akũria wĩna tũnyũmba ndũrĩ, ngiona kaba nyongerie tũnini. No na kũrĩ ũguo morĩtie thirikari kũhĩka kũmahe cia taitũ ya buroti ciao hamwe na makĩrwo barabara iria itigarĩte. Na nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa Ndĩndĩ Nyoro nĩ gũtũthondekera barabara erutĩire piũ. Tũramwĩhoya ona ĩno ĩ haha tũrĩkĩrie ĩno ya mjini kumira Bishop Kairo harĩa darasa-inĩ yumĩre ũguo nyitane na area ya gũthiĩ tauni. Tunashukuru sana Ndĩndĩ Nyoro, ulituahidi kwamba Bishop Kairo Road utatutengezea. Imetengezwa, imefika nusu, bado nusu hiyo ingine tafadhali kwa unyenyekevu tunaomba. Utongoria wa gĩcigo gĩkĩ ũkoretwo ũkĩiguithania mũingĩ wa matũra na kũmakuruhania ndereti-inĩ ya tabarĩra iria ibatiĩ kũheo ritũ nĩguo gũcenjia ũthiũ wa matũra. Kĩrĩa tũngĩhoya mũno for now, kĩrĩa kĩngĩtũikia mbere makĩria nĩ kĩndũ gwĩtwo lease korwo rĩu nĩ ciume andũ aya mahote gũkomba mbeca mabengi tondũ na lease nĩ ũgũkomba ũhote gũkũria, no tũkorwo twĩ mbere mũno tondũ ona ũngĩona nĩ rĩu kũhiana ũguo na nyũmba itironeka. Gwĩkĩrwo rami gwa barabara iria ciothe ituĩkanĩirie itũra rĩrĩ rĩa mjini kũrehete ũthiũ mwerũ, wonjoria kwandandũka na mĩthiĩre kũhũtha hamwe na aigithia gwaka nyũmba cia kĩrĩu ũkĩringithania na iria iratũire gũkũ cia ndoro. Ngĩribotera Inooro TV kuma mjini Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia. Riboti ya Victor nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ ndũgathiĩ kũraya. Nĩtwacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo kiumia gĩkĩ tũraranĩire na John Kamiri ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia matumbĩ na smoky na njĩra ya kũrũria taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Wanjirũmeta Al Hakim nĩwe wĩna riboti ĩno. Tabarĩra ya mwanya ya Kenyo na Kenyo kiumia gĩkĩ turamũrika John Kamiri kuma mwena wa Kĩrũgũya kaunti ya Kĩrĩnyaga ũrĩa wĩra wake nĩ wa kwendia matumbĩ na smoky na njĩra ya kũrũria. Mwaka-inĩ wa 2023 nĩguo John Kamiri ambĩrĩirie wĩra wa kwendia matumbĩ na smoky na njĩra ya kũrũria thutha wake gũbutwo wĩra kũndũ andĩkĩtwo mbere ĩyo. 2023 February nĩguo ndanjĩrĩirie kwendia thutha wa mwana wakwa gũciarwo. Mwana wakwa na ndaninĩte wiki, rĩu harĩa ndarutaga wĩra wa ngĩbutwo wĩra, ndabutirwo wĩra itarĩ ona ciringi na mwana wakwa nĩ aciarwo na ndiarĩ na mbeca. Na kuona ndarĩ ona ndururu ya kwambĩrĩria biacara ĩno, ahoire ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ mũratawe ũrĩa wamũkombeire ciringi 1,000 na aratũtarĩria atĩ ũndũ wa bata mũno ambĩrĩrie gwĩka nĩ kũhinga matũ, kuonania aingĩ mambĩrĩirie kũmũhũthia nĩ ũndũ wa gũtua itua rĩa gũthũkũma na njĩra ya wendia wa matumbĩ na smoky. Ndirikanaga ngĩendia na ndiarĩ na stoko, ndahoire mũrata wakwa akoragwo nja wa bũrũri wa ndũmĩire ciringi 1,000. Icio nĩcio ndanjĩrĩirie nacio, na ndanjĩrĩirie na matumbĩ peke yake na ndo gũcuria ũũ.
no mundu mwageretie kunjiria ni wira uriku ndiraruta kana ni wira ingiruta ndi mukundi bathi ko ngiruta wira ucio ndiamucokeirie tondu at the end of the day no menya gutire mundu urani provider gutire mundu urandihira bill hindio gutire mundu wari mwena wakwa. John Kamere okiraga nguriuriu niguo kwambiriria mehaririria mothe maria mafataranagia wira-ini uyu. Tauni yothe hatire handu itaingiraga wetha na guku garage-ini ni na kuria uguo kwa DC na kuria rugongo gutire kundu guothe itaingiraga. Na ota mawira maria mangi wira uyu ni uri baita yaguo ona gwata imera cia hathara. Tari economy guo ikaire gutire andu matire na mbeca kwi ndi mwana stock iraraga nayo iko disappointment nene muno tondu customers yakwa ni ndiciendete na ndiendaga gucienderia kindu kirari. No ona kuri uguo John Kamere aratutariria ati we ni atiagira wira uyu na ni mwitikia wati Kenyu na Kenyu cionagira nda. Ndauma gokwa na stock yakwa ngona ciringi imwe haha ciringi imwe haria uyu akagura itumbi uyu akagura smoky ni jogete gwitikia nima Kenyu na Kenyu cioyanagira nda. Wadrometa wa Al-Hakim Inoro TV. Nĩ ngatho mũno makĩria wa Jerometa Al-Hakim. Ũrĩa ũrarĩ munini wa President Rigathi Gachagua nĩ akinyĩrĩire atĩ ndarĩ na thĩna kũrutithania wĩra na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, akĩaria na ceceni cia redio kuma kaunti cia ikamba-inĩ. Oho augĩte arĩ na ũma ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa Makoba nĩyo ĩkahotana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Sam Njuguna nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ogukiire gutukire noguo kihukanio kia uteti kirahurutana guku bururi-ini. Wari munini wa President Rigathi wa Gachagua agiakiriria makumbi ma uteti uyu giikaro-ini na ceceni cia redio iria imemerekagia na ruthiomi rwa Gĩikamba. Gachagua athiete na mbere kuhurira ndebe ngwatanĩro ya kiuteti na iria arongoreirie kumba na ateti arunake. Mambo ya kudanganya watu, mambo ya kuchezea viongozi hapana ya Rigiji, hapana watu ya mlima. Sisi ni wangwana na sisi tuko na record ya kwamba tulimwahidi William Ruto tutamunga mkono na tukamunga mkono na akafaulu. Kwa hivyo sisi tukiamua kitu, tukikubaliana kitu, sisi haturudi nyuma, sisi hatujifichi mtu yeyote, sisi ni watu straightforward, sisi ni watu honest, na hiyo ndio itatuelekeza tukiendelea mbele. Augite mirango yake ni mihingure kuri Raila Odinga kugikinyaniria ari na wendi wa kurutithania wira nake. Sisi hatumwelewi Raila Odinga, na nimesema juzi nilikuwa na interview. Hatujui vile anataka. Na tunangojea atoe msimamo ndio tujue vile tutakaa na yeye. Kama ataamua kuchafua legacy yake ya miaka hii yote na kuunga Rais William Ruto mkono, hiyo ni haki yake. Na sisi hatuwezi mzuia. Lakini hiyo haina shida yoyote. Kwa sababu zile kura alikuwa nazo, ndani yake iko kura mingi sana ya Kalonzo. Ndatigithĩirie bara iria ambĩkĩire President Ruto akiuga nĩ aremetwo nĩ gũtereba bũrũri. Orĩtie President kũng'ethanĩra nake hatarĩ kũingĩrĩra ciana ona kana nyũmba yake. Baba yenu ameamua kupigania Kenya. So kama mtaumizwa juu ya hiyo, mkubali tu, kwa sababu sasa baba yenu amekuwa na msimamo. Na lazima mvumilie. Na bora wako na chakula, hata biashara yao ikifungua hakuna shida. Ile tu tunaomba rais, hiyo watoto hapana uawa. Tafadhali na kuomba rais, don't kill my children, wachana na hawa. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngatho Sam Njuguna. Anyititemi na ataramu a urimi riu maugite urimi wa kahua uri hatikaine makiria kaunti-inĩ ya Kiambu kumana na migunda ya kahua guthi na mbere na gutugutwo na ithenya riu gugakwo nyumba cia riri. Hauyo ukite riri arimi a kahua kana hiri urimi wa kahua uronekana kuhitukwo kana kuhatikwo ni mathina kihiri. Arimi makiumania kwendia migunda eno na kuona mbeca cia na ihenya. Weru wa Mwangi ni wotuhariririe riboti ino.
Urimi wa kahua kaunti-inĩ ya Kiambu uri hatĩka-inĩ nĩ kumana na ikinya rĩa kwendia mĩgũnda ĩno tĩri-inĩ mũnoru ũrĩa waganagĩrwo umithio gũkahandwo nyũmba cia riri. Arĩmi maratua matua maya thutha wa kũigĩrĩra ratiri-inĩ umithio wa kahua na kwendia mĩgũnda. Ĩndĩ ataaramu a ũrĩmi marauga nĩ ũgwati mũnene ũng'etheire bũrũri amu harĩa hakwo nyũmba haticokaga gũkũrio kĩndũ. Ũthĩna umĩte o thirikari-inĩ. Thirikari-inĩ o tondũ kahua gagĩtwarwo kwa KPCU nĩo magĩkora matwaraga. Yumĩte o kũrĩa igũrũ. Thĩna ti mũrĩmi. Munini wa muikariri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa mahiũ na mĩmera Karo Felista Makini augĩte ikinya rĩrĩ rĩa kũhatĩka gĩcigo gĩkĩ na njĩra nene matukũ-inĩ ma gũka. Because the reason they are going to real estate is because they are looking at the money. And so if we prove that having this production it also gives them money in the pocket, then they'll still remain with the coffee. But now they are all these, and that because of the times and the seasons, everybody is looking, how can I make more money and put more money on the pocket. Akiaria thutha wa gũcerera gĩceceni kĩa ũthuthuria wa kahua mwena wa Ruiru, augĩte arĩmi matirona ũrĩmi ta biacara ĩrĩ na faida rĩngĩ. So that's the challenge we have right now. People are not seeing agriculture like it is a productive venture, but it is a productive venture. I think we just need to do more promotions. Matũra-inĩ ma Kenyatta Road na Kĩmũnyo Gatũndũ ya mũhuro marĩa tene mahanaga mũtitũ wa kahua hĩndĩ ĩmwe, aikari makiuga nĩ macenjetie na gĩkĩro kĩnene. Anyitĩte rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba makiuga atĩ kũhotoma kwa ũrĩmi wa kahua nĩ itũmi njiganu itũmĩte arĩmi moe mwerekera mwerũ. Cia mbura cigĩcenjia na njĩra ĩmwe nene. Nĩgũkorwo tene ũgĩthi farm ici ciĩkaga large scale farming ta yaru tuge ta kahua for instance to nĩko kari dominant Kiambu-rĩ, ũgakora demu nĩ ciahũire, njũĩ citikona maĩ ũrĩa ciakoragwo tene, koguo nginya irrigation part of it-rĩ nĩ irehaga ĩgakorwo ĩ challenging mũno. Plus labor thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ũguo ũrenda aruti a wĩra a moko thĩinĩ wa farm yaku kahũa-inĩ-rĩ, ũgakorwo nĩ story ĩraritũha mũno. Ndagĩtarĩ Elijah Gĩcũrũ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya ũthuthuria wa kahua ya CRI akiuga atĩ mũigitio ũrĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwenda ũrĩmi na aciari makĩũrio metĩkĩre kũhe mbeũ njĩthĩ mĩgũnda ya ũrĩmi. We have a lot of youth coming up and they are performing very well. Where we are expanding coffee, will be surprised most the uptakers are not the old generation, but the new generations who are changing from one crop, one enterprise to another. Ũrĩmi wa kahua wakuĩte ngumo nene ta mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. Ĩndĩ o ũrĩa matukũ maratirũka, arĩmi marathiĩ maunĩtwo moko na gũcũngĩrĩria gũtua matua mangĩ marĩa makahatĩka kĩondo kĩa irio thutha mũtheri. Gũgakorwo Nairobi kũrĩa nyũmba ciarĩ citiraiganĩra andũ. Koguo tondũ industrialization nayo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga na ĩkiumaga nja wa Nairobi-rĩ, ĩgaforce matũra marĩa mathiũrũrũkĩirie Nairobi-rĩ makũre na njĩra ĩmwe nene mũno. Gũthũka gwa thoko ya kahua na kuongerereka gwa thama ya andũ arĩa marĩ icagi-inĩ o nginyagia mataũni-inĩ nĩ imwe cia itũmi iria cigwetetwo gũcũngĩrĩria ene mĩgũnda ya kahua gũkorwo makĩmĩneana kũrĩ aki a manyũmba nĩguo yakwo nyũmba cia ũikaro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ucenjia wa rĩera ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbura ĩrĩ na maĩ marĩ na acida hamwe na rũkũngũ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa macũngĩrĩirie mathĩna ma maitho gatagatĩ ka aikari a gĩcigo mbunge kĩa Bahati. Ndeto ĩno yanĩrĩirio nĩ arigiti a maitho kuma thukuru-inĩ wa mathomo ma igũrũ wa Masinde Mũrirũ hĩndĩ ya ũheani wa motungata matarĩ marĩhi kũrĩ arwaru a maitho mwena wa Bahati makorirwo magĩtugwo. Robert Wamaina nĩ ora tũhe riboti ĩno. Ũtungata ũyũ wa maitho ũtarĩ na marĩhi ũingĩrire mũthĩ wa kerĩ ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa aikari marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani wa maitho ũtarĩ na marĩhi. Nĩ gũkena ngenete tondũ ndĩratũire itonaga rĩu nĩ ndĩrona na maitho mathĩnagia mũno ona rĩmwe ndahota kũnyita thimũ kũigũra gĩcicio ũguo rĩu ngahĩa maitho rĩu nginya ngambia kũruta maithori. Mtoto wangu pia alikuwa na shida ya macho, pia yeye amefaidika sana. Alikuwa unaona anaandika vitu hazieleweki, so now I hope vile amepata miwani atakuwa anaandika vitu vinaonekana. Nĩ mũbango ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Irene Njoki kũrĩa arwaru makĩria ma 2,000 mũthenya wa ira maramũkĩrire ũrigitani na gũthimwo mĩwani gũtarĩ marĩhi. Ndeto ĩrĩa yonanĩtie gwĩkindĩra gwa thĩna wa maitho gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Andũ aingĩ gũkũ makoretwo mena mathĩna ma maitho, andũ akũrũ marenda maitho mĩwani ya gũthoma, ciana cia cukuru cina thĩna, maitho magatunĩha,
makagĩa na mwĩthũa magaita maithori kaingĩ. Kũingĩha kwa rũkũngũ rĩera-inĩ ũndũ ũmwe na ũcenjia wa rĩera nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa matarĩirio gũcũngĩrĩria thĩna wa maitho gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa nĩ thĩna ũtarathutũkania mĩaka kuona ona ciana nini irĩ na thĩna ũyũ. This is a very dusty environment and you know, we put a lot of things up in the air that can definitely cause problems. You know, we have to deal with things like acid rain and that sort of thing. Kũingĩha kwa rũkũngũ ũndũ ũmwe na ũgarũrũku wa rĩera nĩ mamwe ma mathĩna marĩa merĩkanĩte gũkorwo magĩcũngĩrĩria aikari aingĩ a gĩcigo mbunge kĩa Bahati gũkorwo na thĩna ũyũ wa maitho. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tigire thĩinĩ wa iharo citũ tũmenye ũrĩa gũikaire. Ngucanio gatagatĩ ka AFC Leopards na Gor Mahia ĩkĩnanio macemeji nĩ ĩtĩririo o rĩngĩ rigi-inĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ rĩa kerĩ. Ngucanio ĩno ĩrabangĩtwo gũthakwo mũthenya wa Kiumia kũrĩa AFC nĩo maranyitaga ũgeni Gor Mahia. Rĩu ngucanio ĩno ĩtĩrĩtio rĩa kerĩ kĩmera gĩkĩ o rĩrĩ rigi nene bũrũri-inĩ ĩratanywo gũtirihwo mweri wetano mwaka ũyũ. Kirabu gĩa Tusker FC nĩ kĩremirwo kũrũga gacũmbĩrĩ-inĩ rigi nene bũrũri-inĩ FKF mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa megũthakaga na Shabana. Ngucanio ĩno ĩrethakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Shabana nĩo maambire gũbunga mbaũ ndagĩka-inĩ ya 32 gũkũ nao wanamvinyo maiganania maũndũ ndagĩka-inĩ ya 90. Rĩu Tusker magĩtigwo oro namba 2 rigi-inĩ marĩ na points 40 ĩmwe thutha wa Police FC arĩa marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ. Kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian kaunti-inĩ ya Murang'a KAVB nao maiganirie hinya na Mathare United magĩbunga na mbaũ 1-1. KCB mena points 36, Mathare marĩ na points 12. Mpaka ndani ya kamba zile. Dakika za jioni wamerudisha goli Tusker. Mpira kurusha, wameshukuru Mungu. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbĩtĩka cia tennis cia mbeũ njĩthĩ nĩ cingĩririe ndukũ ya gatatũ ũmũthĩ na kũrĩthiĩte na mbere na gũthakwo kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa Nairobi Club. Mbĩtĩka ici na iria a Kenya makoretwo na maimĩrĩra matiganĩte igũthakaga na kĩama gĩa thĩ kĩa mũthako wa tennis kũruta mũrũgamo wa athaki ikĩro-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Ngucanio ici igatirihwo nĩ team cia mabũrũri ma EA. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ĩndĩ tũgĩcokereria tũracokereria na ndereti ya mwanya mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ matũ kũrĩ akũrũ na kũrĩ ciana. Ũngĩkorwo wĩna thĩna o wothe wa gũtũka na matũ twandĩkĩre kũhĩtũkĩra nyenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria nĩ tũracokereria ndũgathikũra.